macoke marehe container tondu na container no cia biashara. Nĩ marũrũ ma aikari a Kiambu makimenereria kuigwo gwa container cia biashara rũgiri-inĩ rwa thibitarĩ ũyũ wa Kiambu level 5. Igweciria ũndũ ũrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo gĩkuo ndagĩka ĩno tondu andũ othe nginya bũrũri ti container ũngĩkorwo ũkĩrehe ũngĩkorwo ũkĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa matongoretio nĩ ũrĩa warĩ meya wa Kiambu Ngugi Wĩirũ. Aikari aya maugĩte biashara iria ciahũragĩrwo haha ciothe nĩ ciahingirwo mĩaka 10 mĩhĩtũku itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru thibitarĩ-inĩ ũyũ, na othe makĩeherio na rũgĩthera tondu haha nginya andũ nĩ mahũragĩrwo nĩ ũndũ wa container ici. Biashara nĩ itwaro gũkũ kwĩna manyũmba maingĩ matarĩ na andũ. Biashara nĩ cierio ha itwaro na kũrĩa stage. No biashara ndĩngĩkorwo ngĩrĩa wa thibitarĩ-inĩ na nĩ kweheria tweheretie andũ. Ongorwo nĩ marenda gũcokia biashara manĩrĩre mũndũ wothe oke haha. No matirĩingataga mũtumia atĩ nĩguo maige container. Athiĩte na mbere na kuga wonjoria rũgiri-inĩ rũrũ nĩ kũhotomia ũgitĩri, akiuga ikinya rĩrĩ rĩtiraguna mũikari wa Kiambu. Ona nĩ moe metaga atumia arĩa mendagithia haha mĩci ya ndawa. Koguo tũtingĩtĩkĩra aciari itũ metagwo mĩci ya ndawa na nĩ container maci marareha. Furthermore nĩ tũramenya container no ikorwo njega. No container icio nĩ itirĩteithia mwananchi wa kawaida. MCA wa Kiambu Town Anthony Ikonya augĩte mũbango wa gwaka ibanda cia kĩrĩu ũtanyĩtwo gwakwo hakuhĩ na thitĩnji ya mbathi, na ũguo kũigwo gwa container ici haha nĩ harekĩra nganja. Tukiuga gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩria container cirehwo handũ ta haha ciriganĩtie na thibitarĩ handũ andũ meheririo makĩingatwo magĩtunywo kũrĩa marutagĩra biashara na akĩrwo atĩ nĩ hakorogwo na nĩ hatuo walkway ya andũ. Tũcoke nyingĩ walkway nyingĩ twĩkĩra container, ũguo tũtingĩtĩkĩra. Aikari a Kiambu rĩu nĩ mendekithĩtie gũthuthurio gĩtũmi gĩa container ici cigwo haha mũgarũ na watho wahĩtũkĩtio mĩaka mĩhĩtũku. Andũ a Kiambu akorwo nĩ mararega arĩa me haha nĩ tũgũtigĩra nĩ tũiguithania ithuothe tutige gũkorwo tũrathondeka tũgĩthũkagia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.